Umuthi tabarira ya njera-ini citu irambiriria na kuonania mbica cia atumia aya eri. Guku ti njera no atumia aya mena rugano rwa njera. Atumia aya ni mundu na mwari wa nyina. Uyu wina gitambaya gitune niwe wina uhoro wa njera muno. Tareke ambiririe. Hamarĩtwa makwa nĩ Lucy Wanjikũ. Baba witũ etagwo Karanja, nake mũthuri etagwo Joseph Ngigĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ, no niĩ ndikĩrĩ muohe ndĩ mũciĩ. No kũrĩ na mũthuri wohetwo njera, nĩkĩo twĩna andũ a njera-inĩ citũ haha. Ũyũ mũthuri wake Joseph Ngigĩ aingĩrire njera makĩria ya mĩaka 29 na ndarĩ na mũthenya wa kuma njera. Nĩaikarĩte mũno njera mĩaka mĩingĩ, tondũ anyitirwo kuma 1995 mweri-inĩ wa 8 tarĩki 28 nĩguo anyitirwo njera, nĩguo aingĩririo, anyitirwo harĩa arĩ nĩguo ambĩrĩirie maica ma njera, na nginya ũmũthĩ ndakĩrĩ oima. Tondũ no ndĩkĩmũroraga ndakĩona mũthuri ũngĩ ndũraga ndĩmwetereire njũĩ Ngai no aringe kĩama na oime. Koguo ndatigirwo na ciana nĩ ciagimarire, ndarerire ikĩigana, no rĩu rĩrĩa anyitirwo akĩnjĩra nyume na kũrĩa Ng'arua njũke gũkũ Nairobi nĩgetha hotage gũthiĩ kũmũrora njera, tondũ maciarĩtwo marĩ anake erĩ, ũmwe agĩtigwo mũciĩ na aciari. Rĩu naniĩ ngĩũka na gũkũ na ciana ngĩona ndikũtigĩra arĩa mũrigo, atĩ ndetha ciĩbarũa gũkũ ngatũmaga ũteithio wa ciana, ngĩona hau ndingĩhota. Ngĩũka na ciana ciakwa ciothe 4. Rĩu ndĩmarereire gũkũ mĩkomboro-inĩ ũguo na ciĩhoro-inĩ kũrĩa ndona, na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩmaratwaragĩrwo thabuni na kila kitu gĩra mũndũ arenda, rĩu ngakĩhota kũmũtwaragĩra indo. Athamĩte njera ĩngĩ na ĩngĩ. Gũkũ nĩ kwa sister yakwa, ndĩrokĩte ira ndarĩ Kamĩtĩ kũmuona. Rĩu mathaa marendaga kũinũka nĩguo marambĩrĩrie kũhinga mabarabara kũrĩa ndĩrona ndikuona ngari ndĩragĩcoka gũkũ. Koguo nĩ njikaraga kũrĩa itũra rĩa Gaciĩ Kĩhara, nĩkuo ngomborete nyũmba. Na gũkũ kwa mũthuri nĩ kũrĩa gwĩtagwo Thũbiri Ng'arua, nĩkuo kwao nĩkuo aciarĩtwo. Rĩu no akĩnyitirwo mwena wa Rwaka agĩkĩrehwo njera Kamĩtĩ, thutha wa gũgĩthiũrũrũkio njera ciothe, rĩu arigĩrĩirie na Kamĩtĩ. Athiĩte njera ya kũrĩa Naivasha, nĩ athiĩte Mombasa, agacoka agacokio haha Kamĩtĩ. Nĩ athiĩte njera icio. Rĩu gũkũ Kamĩtĩ nĩ kũikarĩte mũno. Ta thikĩrĩria haha, mũthuri ũyũ atĩ ambire kuohwo mĩaka 10 tu, no agĩciria atetie mĩaka ĩyo ohwo, na hau akĩgũthwo kĩoho kĩa gũtũra njera. Ndakorirwo nĩ riboti. Ndakorwo nĩ riboti rĩ, ngĩrwo thĩiniĩ Ngingiri. Ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ kuo. Ndathiĩ kuo ndietĩkĩririo kũmuona. No kĩrĩa ndatwarĩte nĩ ndamũtigĩire. Rĩu nĩguo thutha wa gũikaikara ngĩtũmanĩra ũyũ. Ngĩmwĩra ũke nĩgetha ũrorage mũndũ ũcio kũrĩa Ngingiri. Nĩ agĩũkire. Oka rĩ twatindĩkana na cira, ona ihinda rĩrĩa thiaga kũrĩa High Court twathiaga onake. Nĩ agĩcirire na agĩtuĩrwo. Atuĩrirwo mĩaka 10 thĩiniĩ na 5 nja. Rĩu igoti rĩrĩa ambĩrĩirie gũcirĩra rĩ, nĩ gũkũ High Court. Kũu nĩ kwambĩrĩirie gũcirĩra. Acirĩra kũu nĩguo magoti rĩu macenjirwo agĩtwarwo Supreme Court. Rĩu gũkũ High Court nĩ twageretie gũcokia appeal mũno, na gũtiahotekekire. Appeal ya mbere ĩkĩmwĩra nĩ amũita. Mũjaji wa mbere wetagwo Gathiriri Mwangi akĩmuoha mĩaka 10 na iboko 2. Rĩu akiuga acokerio appeal. Agĩcokerio appeal tũkĩgeria ĩgĩcokio. Agĩkora jaji wetagwo Ang'awa, ũcio nĩwe wamaitire. Nĩwe wamuohire maica rĩu kĩnyonga. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ngeretie gũcaria appeal fairo na ndikĩmenyaga na kũrĩa cicaragio. Njarĩtie Ngaga. Gacaria Ngaga, rĩu aranjĩrĩte arathiĩ igoti-inĩ rĩa Thĩka nĩgetha ahote gũcokia appeal. Arerwo kũu ndegũcira acoke gũkũ rĩu acokie ciro appeal rĩngĩ. Rĩu nĩguo aretereire. Ndirĩ na mwĩrĩgĩro ũrĩa angĩũka, tondũ ndarora ngona ndihota gũgĩcokia appeal ĩyo.
tondu no mbeca ĩrakĩenda na ndiramenya nĩ nakũ rĩu nĩwamenya rĩu gũkũ ũrathiĩ ndũramenya nũ ngĩra njĩkĩra ũũ tondũ ũndũ ũmwe rĩngĩ ũkũnengera mũndũ mbeca agathiĩ nacio na ndũkamuona rĩngĩ na ndũkamũmenya rĩngĩ ũkerwo nĩ ũngĩ nĩ ngũgũteithia akanjĩra rehe mbeca twaruta rĩ ona ndikamuona rĩngĩ rĩu ngakĩrigwo ngona tarĩ guo mũico rĩu. Thabarĩ ya mũthuri waku kũingĩra njera yambĩrĩirie ha? Thabarĩ yake ya gũthiĩ njera rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kwao Ng'arua no rĩrĩa ndaiguire rũgano rwake rĩrĩa ndaiguaga ũrĩa andũ maroiga kũrĩa arutirwo rĩ me kũndũ manyuaga njohi Rwaka marĩ na mũtumia ũmwe agakorwo na athuri erĩ koguo nĩ haro yarĩho rĩu ngĩcoka kũigua nĩ tondũ ndetirwo nĩ ũyũ nĩguo ndokire na gũkwa njĩra nĩ anyitwo ngĩkora rĩu nĩ mũnyite ndamũria akĩnjĩra no haro ya arũme rĩu nĩ ngĩtigana nake tondũ ndakĩiguĩte rũgano rũu no ndacoka gũthikĩrĩria kũrĩa ũrĩa watũthomagĩra bairũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũndũ anyitĩte mũcinga rĩu hau nĩho itamenyire nĩ ha tondũ ndathereirie rĩngĩ kesi yake rĩu ndĩagĩtuĩkire rĩu na ndĩandĩkirwo ya kũrũa nĩ kũiya gũtunyana na hinya handũ atĩ betũrũ-inĩ na tondũ nĩ ndarĩ kuo mũthenya ũcio wa mbere nĩ betũrũ nĩ mokire makiuga matimũĩyo no mwanake ũrĩa marũĩte nake arĩ mũmbaruhe nĩ ndamuonire akiuga we nĩ wo mũĩ rĩu nĩ kũrũa kana nĩ kũiya rĩu hau no nitamenyire tondũ nona hakũrũa nĩ heheririo gũgĩtuĩka nĩ kũiyaire rĩu tondũ ũcio nĩ oigire nĩ amũĩ rĩu thĩtu agĩtuĩrwo kĩnyonga thĩtu gwagĩcokire Kibaki akĩeheria kĩnyonga gĩgĩtuĩka maica rĩu twakinya hau rĩ rĩu twakinya kwanjĩraga wethi wethe mbeca wona mbeca rĩ nĩ ngũkwĩra mũndũ ũrĩa ũkwaria nake akuonie ũrĩa tũgwetha bairũ icio cia gũcokia piru ũguo tuona rĩu twathiĩ noguo aranjĩra nĩ egwetha mũndũ anjĩte anyonanie nake njethe mbeca nĩgetha bairũ ciake cicario cia gũcokia piru mbeca cigana aranjĩrirwo ona monana nake rĩ nĩ ekũnjĩra nĩ cigana tũgwetha itanyihĩire 5,000 ingĩona no tondũ ndikĩrĩ handũ njĩrĩgĩrĩire githĩ tinjĩtĩkĩre na tondũ ndikĩrĩ wĩra no harĩa ndona ciĩ barũa ona ciana icio itikĩrĩ atĩ wĩra mwega ingĩiga atĩ nĩ ndĩhokete ciana icio indeithĩrĩri aca nĩ agũcaria macikundi gũkũ mona makaruta magaikara. Mũtumia ũyũ aranjĩra maũndũ mahanĩkaga mũthuri arĩ oro njera gũtirĩ ũndũ angĩĩkĩra. Nyina kĩamba agĩkua nyina nĩ akuire oka rĩa mbere hĩndĩ ĩyo anyitwo twathiĩ nake kamĩtĩ ndika nĩ kũmakamakire mũtumia ũcio no kũrũara ararũaria ndaikarire no gũkua akuire baba wao nake araikara arakua mami yani brother yake maciarĩtwo marĩ erĩ nake arakua nĩ ndakona nĩ maũndũ ma bata maritũ mekĩkĩte atarĩ hakuhĩ na indo ciao kũiywo kũrĩa Ng'arua nĩ gũgĩtunyanwo indo gũtirĩ kĩndũ ona kĩkũrĩ ciairwo ciothe ti kũndũ kwega tondũ ndakĩrĩ ũndũ wekaga rĩu ahana ta mũndũ wagĩkuire tene kana warũarire agĩikara nyũmba atakĩrĩ ũndũ agĩka ona ngĩigua mũndũ ona igua mamu nĩ makuite no ngakiumire aikarire oro kũu no riboti iguaga koguo njera nĩ njũĩ nĩ kũndũ kũũru no ngono marutagwo mĩtugo nĩ kuohwo mohagwo makohwo biũ mũndũ ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra ona ndarĩ ũndũ angĩigua na kono tani ndagĩkuire no ndangĩokire tondũ nĩ muohe koguo njera nĩ nyonaga nĩ kũndũ kũũru ena mwĩhoko nĩ gũgakinya hĩndĩ oime njera. Niĩ nĩ nyonaga ta koima njera tondũ Ngai akĩrĩ na hinya ndagũndũ ateka ndũndũ mũrema koguo niĩ ngoragwo njũĩ ndarĩ hĩndĩ agakwĩra njera no akoima no ime mũkũrũ mũno rĩ no akoima. Mamu wanjĩraga nĩ wagũcirwo 1963 rĩrĩa arĩho nĩ twaragio ũguo. Lucy Wanjikũ aroiga cia njera akaheana ũkũrũ nĩ itũũra rĩa maithori. Ũrĩa wothe oiga atĩ gwĩka ũndũ nĩgetha athiĩ njera tĩ njera yakĩirwo arũme ona atumia no mohagwo no nĩ kũũru mũno nĩ gũtũmaga maũndũ ma mũndũ macoke na thutha tondũ nĩ nyonaga rĩu korwo enja ũguo rĩ no ũkorwo harĩa tũrĩ tiho ingĩrĩ harĩa rĩu niĩ ndĩ wika twĩnake no ũkorwo tiho ingĩrĩ no tũngĩkinyũkĩtie ikinya rĩngĩ no nĩ hatirĩ ikinya ona rĩmwe ngĩhota gũkinyũki tondũ ndĩ wiki rĩu ngĩikara ũguo no kona ciana ciakwa nĩ ingĩathomire makĩria ithuerĩ nĩ tũngĩoyanĩire mũrigo ũcio rĩu matiagĩthomire mũno
nĩ magire gĩthomo nĩ ndagire hinya ũcio wa kũmatwarithia na mbere. Akiuga njera nĩ njũru mũno nĩ atige kuga atĩ gwĩka ũndũ nĩgetha ngohwo. Ena ndũmĩrĩri arenda ĩkinyĩre mũthuri wake Kamĩtĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ manũ ikarĩte mahinda maraihu mũno njera na maũndũ magathũka mũno, tondũ korwo wĩ mũciĩ ũguo tũikarĩte tiguo kũngĩrĩrĩ. Niĩ no ngwĩrire Ngai angĩgũteithia ũkorwo wĩ njarĩ ũgarũrĩre, either nĩ wekĩte kana ndwekĩte niĩ ndiũĩ, no ũgarũrĩre, nĩ tondũ Ngai nĩ ateithagia mũndũ na akahota kũgarũrũka. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Njera-inĩ Citũ.